Abunge kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya arĩa menyitĩrĩire ngora ya President William Ruto otiga kũhũra mũingĩ njeki matũra-inĩ rĩu marũgũrĩtie mũbango wa kunanĩra njũng'wa na mũingĩ nĩguo kũmenya mathĩna mao na gwetha kĩhonia. Athaitu nĩ mwakena. Ũmwe wa maũndũ marĩa menyumĩrĩtie na njĩra nene thĩinĩ wa cikaro ici nĩ ndereti ya kũramata atwarithia a nduthi ĩrĩa ĩtwarĩtwo mbunge-inĩ ya bũrũri nĩ seneta wa Kakamega Boni Halwale, kũrĩa mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi Kĩũnjũri areganĩte nayo akiuga ndĩngĩhĩtũkio kuona atwarithia aya nĩ mabatiĩ kũheo kanya ga kũheana mawoni mao. Kwa hivyo watu wengi siasa mingi tuachane na watu ya bodaboda, mugojee mpaka parliament iangalie, and if it is possible we withdraw that bill mpaka tusikizane na watu ya bodaboda vile itaendelea. Hiyo mswada ya bili ikikuja tayari kura yangu nimepiga no. Hamwe na ũguo ndereti ya kahũa ndĩnatigwo na thutha, kũrĩa Kĩũnjũri augĩte ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya nĩmekũnyitana na gũthiĩ kũrĩ minista wa Thothaitĩ Wycliffe Oparanya na kũmwĩra atigane na mũbango wa kũrĩha arĩmi na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. We have set a delegation kutoka Mount Kenya region kwenda kwa Oparanya next week, kuambia Oparanya hizo regulations you must set them aside. Listen to our people. Vile watu wanataka kulipwa walipwe namna hiyo. Abunge angĩ arĩa mauma kuo makiuga mathaganĩtie mũbango ũyũ nĩguo kwĩra mũingĩ maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na kwĩyeherania na ũteti ũtarĩ na kĩguni, kuona mĩcemanio yothe ya mũingĩ ĩtuĩkĩte no njũkanĩro itarĩ na mwerekera. Angĩkorwo gũthingata wĩra wanyu rĩ, nĩ kĩndũ gĩa gũtũma mũndũ aigue nĩ ndĩmũhĩtĩirie kana tũhĩtane rĩ, ngwenda kũmwĩra nĩ sorry. Koguo nyenda kũmwĩra makĩria reke itũrore wĩra ũrĩa tũrarutĩrwo, tũnyitĩrĩre thirikari, tũhoere thirikari itũ. Ithuĩ tũgũthiĩ kũndũ na kũndũ ngũrani tũkĩmũrutagĩra wĩra, tũkĩhunjagia ndũmĩrĩri njega ya wĩra ũcio tũramũrutĩra. Ũyũ nĩ mũtaratara mwerũ wa ũteti ũrĩa ũtanyĩtwo kũrehe ũthiũ mwerũ thĩinĩ wa ũteti na ũtongoria wa kĩrĩma, kũrĩa mũingĩ ũreheagwo kanya ga gũthikĩrĩrio ũndũ ũmwe na kwĩitũrũra. Wa kerĩ mwanjĩra kahũa nĩ karĩhwo. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Mbogo.